Ũgwati wa ng'aragu ũgĩtambũrũkia mĩri kũrĩ kaunti makĩria ma 20, thirikari nĩ yambĩrĩirie kwĩribariba ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. No ũmwe wa makinya marĩa maratacũkio nĩ kũgarũrĩra mĩmera ĩrĩa arĩmi marahanda nĩguo mahande mbegũ ikũhota gwĩtiria riũa na mĩrimũ. So KSAP by design is a program that we've designed, very comprehensively, taking into consideration the value chains that we are focusing on in the 24 counties, but ensuring that every simple component from climate smart adaptation measures to the agronomical support is offered, to also issues of also the market linkages, upscaling and research. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio Naivasha nĩ ministry ya ũrĩmi gĩa gũthomithia arĩmi ũhoro wa mĩmera ĩrĩa mangĩhanda ĩngĩtiria riũa inene, CAS ministry-inĩ ya ũrĩmi augĩte thirikari ĩrĩ mũraini-inĩ wa mbere kũhe arĩmi na arĩithia gĩthomo gĩkĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na ng'aragu. Nĩ tũkoretwo tũkĩ work closely na county government ya Nakuru through project ya NARGI, where ngoretwo ndĩ very key, especially as in their dealing with the groups. And secondary project ta an upcoming project ya MEPS GIAP, which nĩ koretwo ngĩhusika na njĩra nene. Na waru no tũhote kũmĩthondeka in such a way that tuwe waru ĩno tũmĩthondeke ta raw material ya major, tũcoke twethe okorwo nĩ proteins kuma kũrĩ mboco, kuma kũrĩ ndengũ, tũtukanie na tũhote gũkana product very rich na proteins, na ciana citũ cigĩkũra cikahota kũbindwo na irio icio. Arĩmi arĩa mahetwo mathomo maya hau kabere makiuga nĩ monete umithio kũhĩtũkĩra ũrĩmi mũgacĩru. Arĩmi kuma kaunti 24 nĩo magunĩkĩte na mathomo maya marĩa maratanywo kũimbaimbia kĩondo kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ hotithĩtie gũkorwo na opportunities cia gũkorwo ngĩ interact na farmers, nĩ gũkorwo ndĩna the qualifications that I currently have na exposure ĩrĩa ndĩnayo, nĩ hotete gũkorwo the key person harĩ ku implement some major projects she targetaga farmers. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.